Na ndio maana tunawaambiaga mnakuja na kalamu na karatasi, unafanya nini? Korwo ndwandĩkaga kanitha ũyũ, be sure ndũrĩ hĩndĩ ũkorio kĩũria ũmenye. Korwo ndwandĩkaga ndũrĩ hĩndĩ ũkorio kĩũria ũmenye. Ndagĩtarĩ, ũmũthĩ rũcinĩ nĩ uma gũkũ na ndũkwandĩkaga. Wapi hiyo mic? Mwana ũcio nĩ anduta a lesson. Thiĩ harĩa uma thimũ-inĩ, ndũige thimũ thĩ, iga thimũ thĩ basi. Ũmenye mũtumia waku akũrorete ũguo na ciana ciaku. Rũcinĩ ngũbundithanagia ũhoro wa kĩ? Kamero kabate. Absolute faith. Absolute faith. Nĩ nyuma na ihũa ngĩbundithania. Ũka ka mwana ũcio nĩ atũma nyanjie kũmenyaga kana andũ nĩ manyita. Nĩ ngũbundithanagia ũhoro wa ihũa rĩrĩ ĩra andũ aya rĩu hũrĩrai Bishop ndagĩtarĩ rũhĩ rwega. Tarĩria andũ acio ũhoro wa ihũa rĩu ngũtaragĩria. Microphone, picha, kamera kwake. Bwana asifiwe. Ũmũthĩ nĩ tũthomithirio ũhoro wa magegania mũno nĩ Bishop ũhoro wĩgiĩ wĩtĩkio. Na ũrĩa aririe ũhoro wĩgiĩ ihũa nĩ atĩ ihũa rĩrĩ rĩrutĩtwo kũrĩa Naivasha na rĩtũragio nĩ maĩ. Harĩa rĩtũragio nĩ maĩ ona rĩngĩrutwo hau rĩũkĩte rĩkaigwo haha, no ona rĩ haha tondũ hena maĩ rĩkĩrĩtwo rĩrĩ o muoyo bado. O kũrĩa guothe ũngĩthama ume ũthiĩ, ũrĩthiaga nĩ tondũ Jesu Kristo nĩwe maĩ marĩa ma muoyo. Ũrĩthiaga kũndũ guothe na ũrĩkoragwo wĩna muoyo nĩ tondũ maĩ nĩ. Thiĩ he Pastor Frank akũnengere 2,000 ũkarĩa nyama. Ũguo andũ nĩmanyitaga. Ni wangapi hawakuja hapa asubuhi morning service? That is what I taught. Ndugire ihũa rĩrĩ rĩrĩa rĩrarĩ muoyo rĩratũragio nĩ maĩ Naivasha. Ona rĩrĩa rĩrarengirwo rĩrarehwo haha nĩ cikũ eko. Aya. Na ndũroka na mwana bakora heirwo gathuriwe. Ihũa rĩrĩ rĩ tondũ rĩratũragio nĩ maĩ Naivasha, wona rĩarehwo haha rĩ nĩgetha bado rĩthiĩ na mbere na gũtũra muoyo rĩ rĩkĩrĩtwo kĩ? When you are walking with Jesus, ona ũngĩrengwo harĩa ũrarĩ ũtwarwo hangĩ, ũrĩ onake no ũgũtherema. Ona ũngĩcomorwo harĩa ũratũraga ũtwarwo kũraihu, bata kwĩna Jesu. O ta ũrĩa ihũa rĩrĩ rĩakora maĩ marĩa mararĩtũragia kũrĩa ona ũmũthĩ rĩrĩ okĩ. Hũrĩrai Jesu rũhĩ rwega. Kama siku hizi ukuji morning service, sasa utie bidii ya kuja morning service. We have very good lessons. Amen. Amen. I want to thank God because of today. Wa mbere nĩndĩramenya ũmũthĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno mũno mũno, but allow me to appreciate everybody, kila mtu. Kama ulikuja hapa medical camp, hebu simama. Kama ulikuwa hapa medical camp, wale walikuja kusaidia kufanya kazi, kina mama walikuwa hapa wakafanya kazi, widows niliwapata hapa. Nataka wale wengine wameketi, uinue mikono yako upigie hao watu wamesimama makofi mazuri. Nimesema wapigie makofi mengine mazuri. May God bless you, because medical camp ya this time ilikuwa the best. I want also to appreciate Reverend Joy and Elias kwa sababu ya ile kazi mliweza kufanya hapa, pamoja na our sister Pauline. Ile kazi mliweza kufanya hapa, hospitali zote ambazo mlileta, Mungu wetu awabariki. I also want to express my appreciation to investors of this church. Wale Mungu amewapea biashara, na out of your businesses mkaona ni vizuri kushikilia medical camp zetu. Ninajua mlikuwa wengi sana. Jamwas walikuwa na hema yao pale. Boni wa Boni Mobile Spares alikuwa hapa. Poi wa Rosie Beauty Products alikuwa hapa. More Farmlands ilikuwa hapa. Bishop wa Turbo Delight alikuwa hapa. Kate Air Driving School walikuwa hapa. Like watu wote wale wako na biashara hapa walizileta na wakaja kusupport hapa. I totally appreciate your support to this church na kuona ya kwamba tunaendelea kwa njia ifaayo. Mama Tosha, may God bless you. I saw your efforts. Ulishinda hapa, hata sijui kama Saturday uliamka mapema, kwa sababu ulichoka sana. Kuanzia kutupatia chakula pale, shughulika hapa mkiwa na akina Mary, akina Florence, niliona Lilian hapa, wale niliona kila mtu alikuwa jikoni na akasaidia ili mama wetu na watoto wagonjwa waende nyumbani kama wamekula chakula. Sisi tunasema asante. Yoyote aliyekuja hapa, pokea neema ya Mungu itakayokubeba. Our pastoral team, Pastor Frank, Evangelist Gatunu, wale wote walikuja hapa, Njoroge James, Brothers of Compassion, wale walikuja. We saw all the efforts, na Mungu awabariki. Na kwa sababu nimeona medical camp yetu inasaidia sana, na madaktari waliokuwa hapa wakaniomba, Bishop, fanya hii kitu mara nyingi na sisi tutakushika mkono. Na kwa hivyo in between now and August nimewapea ruhusa mweke ingine. We will support you, mweke ingine, tutawasupport kwa sababu mlionyeshana ya kwamba muko na haja. The Tabithas, may God bless you. Mulijaa hapa, mke wa Frank alikuwa anazunguka kutoka huko mpaka huko mpaka karibu ape mtu dawa. We ndona Tabithas marore matigetie okuhe andu dawa, lakini hiyo ni kazi ya madaktari. Madaktari wa hili kanisa akina Vero, mnajua huku on medical camp, siku ya medical camp, mnajua kuna mtoto alizaliwa hapo. Vero hujawaambia? Kuna katoto kalizaliwa hapa. Hata nilikuwa nimesema ajifungulie kwa ofisi yangu, lakini Vero akakataa, akapelekwa Ruiru Nursing. Alipelewa mtoto pale. And that now calls for us as JCM Church to have a hospital. Tutakuwa na hospitali. Ninaiona katika maono. Amen. Ninaiona katika maono. Ili wamama hawa wajawazito kama huyu Mokolino naona hapa, urutete ko ihuwe muritu wi muhonoku nginya andu ahonoku. Mnasemaga hamjawahi ona Mokolino na mimba, ndio hii. Ati kuona Mokolino na mimba ni kama kuona ambulance wa petrol station. Iriri. Sasa Ukikaribia kujifungua hata wewe tutakuangalia, si ndio? Wewe utakaribia kujifungua tutakuangalia. Napenda wamama wanao leta watoto dunia hii. Amen. Kwa hivyo tumeshukuru. I know Elias ako na certificate za appreciation, atanipatia akitengeneza, ndio nizipatie some of the participants ambao walikuwa hapa. Na kwa hivyo Mungu wetu awabariki sana. Ninajulishwa ya kwamba mashabiki ma Kameme FM mathomete guku umuthi. Wameketi wapi? Wako wapi? Wasimame tuwashukuru kwa kuja. Leo mashabiki ma Kameme mathoma guku, wameketi wapi? Kama hawajafika Njoroge James, wakifika uniambie, kwa sababu naambiwa walikuwa wanasoma hapa, and we would love to have a time with them in Jesus name. Allow me to appreciate Chef John. John amekaa wapi? Our chef. Allow me to appreciate this man. This man is a professional chef. Now, anytime we have a medical camp in this church, yeye na watu wake hawatulimbishangi hata peni, wanajitolea. Sasa unakataa kumpigia makofi, upeleke wapi? Erutagira na andu ake magoka magaturugira na maturugagira irio cia kirathi, na ndaturihagia no kaga nginya na indo ciake. Tafadhali wale mko na sherehe hapa, muko na udhoni, muko na harusi, muko na get together, na mngependa a professional chef, mchukue namba ya huyu mzee. Nigetha wega uria twikaga ri tumurihe naki na wega. John, we appreciate. Ngai akurathime na gwike wega with your team. May God bless you. Kuna watu walipeana chakula, kuna watu walitupea mchele, akina Shiro wakatupea maharagwe. Ni undu wa ngoro ĩyo mũkoragwo nayo ya gũteithia. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ amwĩke maũndũ mehega na maũndũ ma utugi. I understand umuthi kwina maũndũ maingĩ all over, but I understand kuna msichana wa hili kanisa anafungua kampuni yake leo na launching iko pale Blue Springs. Ako wapi huyo msichana? Huyu msichana tukijenga hili kanisa ndiye alipaka the Lord's Store rangi na hapa ndani. And now she is beginning her own company. Si mimi huhubiri watu wajiendeleze. That has been my preaching. Andu mathie wega na andu mone wega. Tafadhali. Na hii ihakikishwe. Tukitoka ibada, let us all go to Blue Springs na tusupport huyu msichana na tumshikilie kwa sababu inafaa. May God bless you, na leo ikuwe ndio a beginning of your big tomorrow. Amen. I understand also Karis ni kiongozi wa wazee. Wapi Karis? Karis ni nile mwerirwo ni Ngai mwaraga koina mahiga ihiga ni rainire. God is a situation changer. Na Sunday ana launch hiyo wimbo pale Blue Springs. Si Karis ametumikia hii kanisa muda mrefu. Si hata sisi Sunday tuende tumuonyeshe wema. Amekuwa na sisi tangu tulipokuwa kwa hema. Amesimamia wazee financially, amewashikilia. Hata sisi Sunday tuende tushikilie Karis. Pigieni Karis makofi mazuri. Thank you so much Karis. Na Mungu wetu awabariki sana. Amen. Pastor Frank na Evangelist Gatuthu na Njoroge James wamekuwa fasting. Wamekuwa fasting wiki mzima. Ni uria monire Sunday. Na leo mimi na Mr. Mwangi tulifika hapa 6 saa 12 na nusu. Tulikuwa hapa 6:30 sababu Mr. Mwangi amenichukua kwangu 5:45. Aya, ero ciongi agane serious riu. Roro ciongi mwire agane serious riu. Mr. Mwangi amenichukua kwangu 5:45. Kujitayarisha hivi kidogo kidogo tumefika hapa 6:30. Na nikifika hapa nimepata Njoroge James hapa. Na nimepata Gatuthu hapa. Na nimepata Pastor Frank hapa. Nimepata Hiram hapa. Nimepata Nene hapa. Brothers of Compassion wameingia saa 1. Praise team walikuwa hapa 5. Sasa si ni vizuri tufanyie Mungu kazi kwa roho yote, ili watu ukipatiwa nafasi ya growth una grow. Si ndio Nyambura? When we give you a chance to grow, make sure that you grow. And I want to thank all of you and our media team kwa sababu ibada ya kwanza saa 1 kamili tulikuwa live. Ambia mwenzako, na huo ndio mtindo. Amen.